igakihandwo ringiririkana mutongoria witu wa bururi ena nia ya gutiga ni ahanda miti mingi muno makiria na turona he twahirwo nginya holiday tuthie tukahande miti tondu mwatwika miti itu ni thirite and of course miti ni kiri advantage yayo tutiragibatara gukorwo tugikirwo na niho John Njuguna egututara tukuhanda atia tondu tuteru tukiaria haja ni akunjiraga iria twahandire ni tokorwo na ndimerete tondu no na rumbura ni yurite muno makiria miti yo yari micacana muno ri ni uthiete kurora kana mutu uria wahandire wiho ino wike tobe twandirie na John Njuguna no hana atia mwega muno na kuria wauma ni kwega kuria ndauma Laikipia County wow kuria mwena wa Ngarua niguo Kinamba ku kwina mbura na ngihoka ni turataha mai nigetha twakieria haria tungihota ni turataha mai niguo although not na magesha hana haria tondu indi no kurarite ri ni twaire uko tuthondekete dams cio cire na thiranga to dam tunini no turona hau no arathi kahora na thirikari ni yakiranirie ni guthondeka dam igana rimwe all over the country ni marauga ni makuongereraga ingi na kono kuhikare uhoro cio no gwiko wega listen of course itingikenjo ndia ndo cendirio hindi okay na letore we silviculturist ucio ni mundu wa miti yes ni kuhanda miti ndika ni holiday tuke ha uthi kurora miti muthanya wothe ni turetie ngi ya guthie kurora iria twahandire uria tari kana igithire nikio twina ihoya ati andu maheo wira wa kuhanda miti na wa kumifuata oko ne yuthire handu ha maundu maingiri ndiheo wira wa guthi kumenyerera miti kwi mititu okay ta mititu mwe hau hakwe gwitu muci witwa Rariak Forest Rariak Forest wali na miti mingi yes kuria Laikipia ri kuria Laikipia yes uyoka ki huhukanio nitikihia oi mwaki ikihia ugirora ko gutire miti no nyamu ndiacokire ukana mera ndiatie kuhandwo no bushes ciku ona njogu nikio ona nginya ne irauma kuigoka migunda-ini kuria irio tondu ri kuria tiga bushes gutire kindu ingiria no ko andu no maheo nafasi yuthi heo wira wa kuhanda na ku maintain miti yo onokorwo ni ihinda ria miaka 2-3 muti ucio gatigirira no weka atia no wakura tondu media miti ho faida ni nene ni kuri irio miti ni tumika ta irio ni tumika ta medicine dawa ni gutumika ta kiruru nyumba cia nyoni cia nyamu ona ithui furniture ici tumite obao o miti tone ndona riki ni kiro giatinirio uria kihana gikiuka na no ni mutu wa miaka mingi tondu ngitarona rings iria wena rio ri oragwo na kiria na rings icio urona ithungukite kuri o muti o mwaka uthondekaga karing o mwaka karing o mwaka karing riu no hote nginya gutara muti no wa miaka igana atia niguo na tukirora ri tondu ni njui we ni ukuretwo ho kahinda karaihu ni ngoretwo kahinda karaihu ngiragite cumbi ni wonete hihi tuge njaro ciarora gukoretwo kuhana atia hakinya ni miti twiha ni twi danger zone guthi tuthiete o na niki gicungiriirie tuthiete uguo turathi tuthiete tuikurukite ngwiciria nginya president akiona wega nginya agatua muthenya umwe ati tutige maundu mothe tuthie tukahande miti ni kuona bururi uikurukiriire atia uikurukirira tondu wa kwa miti tondu hindi iria andu makuhanda miti hathara iria ikoragwo kuo ni nene muno na nikio turauga reke tumihande reke tumimenyerere miti no bilioni 15 yaire kuhandwo miaka ino ihori yahandwo ri
ni kuhota kumachua irio bilioni 15 kana tukuhanda bilioni 15 ugicoka kurora ri ona nduri nginya bilioni 1 ithiite koguo ri hau niho hagire kurorwo muno ni ahandwo ni imenyererwo niguo agwisi hau niho utaramu waku uingagira tondu tukiria na ni kunjiraga he miti iri handagwo kuna nigetha iteithiririe una to kuoya muti tondu ni ndanengerwo mai marugama kwi muti ungi ona ungirugamirwo ni mbura ihinda rigana atia kana ni maria ndungika undu na nikio kuona miti ta minyua mai mibau ihandagwo ingihandwo iria mai-ini hakuhi na mutha no kuri miti ikuwithstand muno miti ya kinduire ta mitamai ungihanda ucio muti guti undu ungikwo ni mbura iyo nene uke miti ta mufondo ni mwega mitarakwa nona mutarakwa no ngirora ni ko mutarakwa je na miaka igana urugamite ha urio uguo tondu kane kure kana atia ni ku withstand no kuri miti particularly no exotic ni affectagwo muno ni weather koguo kundu kuria kumuri twaire kurwa ni miti iri kwaire kuhandwo ku itari uko ni Laikipia twathi Laikipia no thiri ni nyumu tukuhanda miti iriku riu hau niho expert turoka nikio turauga ni tuheo wa mbere tugurirwo miti wa keri tuheo wira wako kumimaintain tondu ni wira nginya muti ucio ngikamera ni wira riu atuhe miti ri area ri tutemu ici ni eka 15 turenda after miaka 3 ri tuone miti yo ihana atia niguo tukiaria horo wa twabeto iyo ni kuhanda iyo ni afforestation ni kuhanda afresh twari horo wa gucokereria kuria gutari kuria ithirite ta kuuga mutitu wanyu ni wathirire ucio warariak forest wathi kuria Nairutia he mutitu ungi ningi no wathirire ni kwende kwagire miaki muno na yuka riria gwikuhiu muno na miaki ona kundu hinda kwarite muno ri ona rimwe ndikosagwo ni mundu miti ta mitarakwa kana iria ingi iria miumu ri ingikumuthana no rikane andu aria makagia mwaki ni akanaga wiki ukarigwo forest kuria gatagati ri mwaki wa umiriku iki it can cause friction ya ruhu igithio with time no wakane koguo ni agirire wikata kurorwo niguo forest icio ri tuguciika atia onoko ni shamba system ikuingira no irehe miti baku tondu miti no ikura na rwata cedar ni mithithinda iyo ni ikuraga narua within 20 years 25 years igekwa atia ikaharvestwo ikagethwo iyo ni miaka mingi miaka divide mingi ucio kire mwana agaciarwo agathoma nginya college ti mingi ngihanda mi avocado ri to muno tuhandaga ngano mbembe mboco ngihanda mi avocado na macadamia ndimanjuragia riu ririaga ki avocado ni iduaga wega they are doing well na macadamia they are doing very well ni njega tairia ni handite gwakwa ngioka gwakwa mugwanda you can physically see challenge ri no mai koguo ri nikio turahoya thirikari onoko ni makutudririra mai onoko itura riri makadriri mai nigetha hindi ya kwara ri tugaitiririo nokoro niki ni tunini niguo no niguo nguga andu moragia ukuria ki but thaici mundu aroka akandia kuhanda tumiti twake nende ajiriria wena avocado orori urahandire no hara ni miaka igana aca avocado ni zikaraga muno ungikanje kurira avocado handa wega tondu kuhanda to kuhanda he uri handa kuhanda wikire the right
fertilizers he ya kuhanda he ya root development he cia hormone nigetha nĩ hormone ni nĩ mahe nigetha igakũra ki ika develop root narua ukona ni ka sprout within no time no kũrĩ ũngĩ wahanda ũkona nĩ kanina mwaka gakirĩte oha atarĩ kamera atirĩ kaumĩra ũrĩa wakaruhandire kari o hau so nikio tauga maintenance ya mĩtĩ nĩ very very essential, very important. Niguo he mĩtĩ ũkugĩte tarĩu ũcio Cyprus na thutha wa mĩaka 25 nwenda 15 to 25 ugatinio nigetha ugakũra rĩngĩ na kaingĩ he ndagĩtarĩ tũragia nake akanjĩra mĩtĩ ya kĩmerera no mĩtĩ ĩrĩa ĩho ĩrĩa yarĩ baba yao ndiũ kana mitamayo mĩtĩ ĩyo ndĩtũire nĩ atĩ tũgwĩka gũtigĩrĩra atĩ nĩ twacokia buthi ũcio he mĩtĩ yarĩ goro mũno mĩtĩ mĩega mũno in fact mĩtĩ nginya ĩngĩ ĩthondekaga indo very expensive furniture no nĩ thiĩte hukĩte tũkũmĩcokereria atĩa na hiyo na mbegũ ciayo nĩ tũire mbegũ cikuo tondu cirumaga kũu forest tau mbegũ mũno tũrutaga kũu mĩtitũ-inĩ ona tĩri wa kũhanda tĩri ũrĩa mwega wa kũhanda ũrĩa ũkũ forest Kenya Forest Service nĩ makũheaga ũgathiĩ ũkagata marũa magakuonia harĩa ũgũthiĩ kwenja tĩri nigetha ũhande na tĩri kĩ wĩna humus njega tĩri mwega mũhũthũ wĩna kila kitu atĩ kũhanda mbegũ cianjia gũthiĩ narua nikĩo no ngĩũka wone natharĩ citũ natharĩ itũ nĩ mĩtĩ na mĩtĩ mĩega tondũ tĩri tũhandaga naguo nĩ wake okuo no nginya ũheo marũa no nginya ũheo marũa nĩ forest no makorĩhire nigetha makũhe marũa ũthiĩ ũkue then ũtũmĩre mũno nĩ kũhanda mĩtĩ nĩ mateithanagia na society ĩrĩa just next to the forest. Koguo no icokererio o kahora mĩtĩ kahora na nĩ ho ndauga rĩu rĩ youth nĩ heo wĩra wa gwĩka atĩa yahandwo mĩtĩ rĩ nĩ heo wĩra wa kũ maintain mĩtĩ ĩyo rĩu ngĩrora on average mũtĩ mwega ũtũmagĩra kĩndũ lita 60 per week cia maĩ waire ũtũmĩra lita 60 koguo rĩ mĩtĩ ĩyo tũrahandire rĩ nĩ ĩrekĩrwo maĩ wakiura rĩu nĩ kũraura ĩko gũtiraura plan iria cirarĩ ho rĩ management ya kũhanda mĩtĩ nĩyo very critical haha ũmenye ũkĩhanda no takana ũkĩgĩa wakĩa kana nĩ ũmenyaga ũrĩa gagũkũra nĩguo gekũnyua iria rĩigana atĩa ũrĩa karakũra kana no ũgathiĩ ũgakahe gĩtheri na gatingĩrĩa no nĩ gathĩ gakũrĩte kahora the same case no guo mũtĩ ũrenda ũtĩkĩrwo kĩa kahora nginya harĩa ũkarekererio rĩu rĩ naturally rĩ after 3 years rĩ mũtĩ ũcio rĩ wĩna feet ta 10 na makĩria gũthiĩ na igũrũ rĩu na mũtĩ ũcio no ngĩtigana naguo rĩ nginya indo ta mbũri rĩ citingĩhota kũthũkia igĩtegemea nĩ mũtĩ ũrĩkũ ningĩ tondũ kũrĩ mĩtĩ yendetwo nĩ nyamũ mũno ta mĩbariti kana mĩkĩma nĩ yendetwo mũno nĩ nyamũ hakuhĩ ciothe ona ũtũheaga hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte mũno ũthiaga ũgatua mahuti ũkameta irio nĩkĩo nguga mĩtĩ ĩna ũguni mũingĩ mũno nginya no irio nginya no mĩako no nyũmba cia nyoni na everything is dependent on that woka nĩ mĩtĩ okorwo nĩ kũndũ kũngĩ kũrĩ nyamũ yetwo carbon credit nĩ tondũ iganda iria ciĩna gũkũ na nja wa bũrũri tuge industrialized countries nĩ ira produce a lot of carbon ĩyo no mwaka absorbwo nĩ absorbwo nĩkĩ nĩ mĩtĩ tondũ mĩtĩ rĩ ĩnyuaga carbon dioxide ĩkaruta oxygen na ithuĩ twendaga oxygen nĩguo turute carbon nĩ ecosystem ĩrabatarania rĩu climate change ĩno tũrarĩrĩria every time climate change it is very easy just manage your trees
koguo to kuhanda mĩtĩ mwĩroreri nĩ kũhanda mĩtĩ na ũkahanda mĩtĩ na ũkamĩra mata ũgatigĩra mũtĩ ũcio ũtugu akigwa nĩ waheo maĩ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ waheo kĩrĩa kĩtarĩ mu avocado nĩguo nĩ ũheagwo nginya indo ciagĩrĩire nĩgetha ũmere wega ndũkamoce koguo tũraria ũhoro wa gũkorwo tũkĩbacĩrĩra mĩtĩ itũ to kũmĩhanda ũgatiganĩria ni ati nda mwana ni agukura no nginya umenyere nigetha ukurira kwagirire uraihi uria kwagirire no tuike wa gututeithia na tugithia na mbere no gukunengeria ciringi 300 ka ciringi 300 no ukorwo wi mwihotani witu hari thini wa M-Pesa wekira pay bill yaku ya 137171 account ni mwikire kigo kameme na wekire ciringi ciaku 99 kunengeria ciringi 300 ona kana bonus ya ciringi 1000 ciaku 10 na haria hothe uriririkana no hote gukorwo kiri muhotani witu kuguogeria munyaka waku uigithia kiria wena kio na weta mundu gwitunya guthira wihotani ciringi 300 no ukorwo wi muhotani wa shekeri cio o tugithiaga na mbere turaria cigie miti kumihanda weru na kuramata na kumifacirira gucokereria ria ithirite nikio ngie tukiri haha na mundu gwitwo John nigetha tutari tondu we ni mutaramu wa miti kahora atwire uria tungihota gukorwo tugigika uguo nigetha tutigirire ati miti itu ni yagika uria gukiagirire he undu gwetire kwenda tuthererie mwiroreri ugire kindu gigwitwo shamba system shamba system ni kuga atia kana ni kana deputy president igite andu makarime mititu gweciria ndiwe kana nikiu what shamba system ni kuga atia thini wa mititu shamba system ni kuga atiri mititu ni ya thirikari niguo andu ni ya thirikari ona we wa thirikari ithuĩ tũrĩ a thirikari koguo rĩ mititu ĩno rĩ no nĩhe andũ no maheo mathi marĩme kũu thĩinĩ kũhandwo mĩtĩ ĩno ma maintain mĩaka 2-3 yes marutwo nĩ ũnene wake wa mĩtĩ na nginya before around 1987 na kuthutha ri it was very popular na ni gwakona a lot of production ta kundu wetao Nyahururu ungithi na kundu wetagwo Kirima ki kwari na irio nyingi muno tondu andu aya mathia kuria gwatemwo miti no igwa miti ta Cyprus within 20 years 15 to 20 years ni mature yes na yakira miaka iyo ri muti uthia ri wanjagia gubuthana thiini kuria gatagati ukabutha utigaraga kanyamu gaka haha iguru no kuria thiini ungithi utemeri no kirima riu ta muti to ko ni Cyprus ha hothe rona hairu ungire ubuthite atingire kindu kwa muti ucio ri ndungiuma mbao ndungiuma kindu ndungiguteithia no ko no wakinyia miaka iyo ri utemwo kwinya mucieta blocks ungirwa kaingi forest icio cia tene cia kona blocks he block number 1 number 2 depending ya handirwo ri ingi block number 1 ta ikaigana 2 ni ikaigana koguo igana riri riatemwo ri andu makahe maekate makarima mbembe makarima waru na indo iria ingi minji kwari irio nyingi muno hindi yo ri miti ni yaha ni ahandwo miaka 2-3 ri ni minene andu amakerutwo haha block eno ingi nayo gekate ikendio tondu ona miti no thirikari ndiaheanaga kuri andu meso millers na makagura miti yo through the open tender system or any other way makagura ino ingi nayo gekate igatemwo aya makamu from this block to the next one ugikona block ta 15 ri by the time we 15 ri na bwana inde gikorire ni ma na gutiri handu muri murathi gutari miti no riu thiri ya nducio ni management uria gukurimwo management between the Kenya Forest Service na andu management yo ni very critical yes niyo iraga nikio urona ona twaheo muthenya wa kuhanda miti ni twahanda ni twacoka wira tutirarumiriria miti yo after 2 years in fact after a month mugithiko na I can challenge the media houses yes make a follow up
kuria kwahandirwo miti mitira nĩ tukũragia ũrĩa nĩ ĩtagwo atĩa yo nĩ mĩthithinda nĩguo Cyprus nĩyo Cyprus na gĩthũngũ nĩ Cyprus kana mĩthithinda na gĩkũyũ ũrĩa rĩu kuura nĩ natharĩ kũu na mbere natharĩ kũrĩa yambaga gwĩka atĩ kũrĩmwo okay mũtĩ process ya mũtĩ wambaga kũhanda tuta-inĩ nĩ harĩa ũhandaga open yes ũkahanda tũbegũ tũingĩ twamera ũga transplant ndio rĩu ĩyo nĩ mĩtĩ ya bottom brush ĩno ĩ mũico ũyũ nĩ mĩthithinda harĩa mbere ũngĩrora wega hena mĩbaũ mĩbaũ nĩyo blue gums mĩringa nĩyo twĩtaga mĩringamu ĩyo ĩrĩa handagwo kũrĩa ĩyo nĩ tofauti na mĩnyua maĩ no the same na nĩyo twĩkaga kaingĩ andũ merũ-inĩ ndĩkahandwo tondũ nĩ igucagia maĩ maingĩ no kũrĩa itomba-inĩ kũrĩa kũrabatarĩka rĩ no ĩhandwo kũu all trees are important mĩtĩ yothe ĩ bata tondũ tarĩ ũcio rĩ nĩguo ũkũraga narua nĩ ũheanaga ngũ ũngĩthiĩ factory-inĩ ya Kakuzi ũnaguo rĩ nĩ wa matunda nĩ mũbera ũyũ acio ti mũbera ta ũrore wega ti wa guava nĩ ũrĩkũ ũyũ nĩ mũkandamia mũkandamia hana ũguo ĩni ĩrĩa ndonaga tene harĩ na mahuti momũ nĩyo ĩyo kĩhuti kĩũmũ no yo yarĩ mĩkuhĩ he kũndũ twaitaga kwa nguta gĩcagi marĩ na mĩingĩ mũno yo yarĩ mahuti momũ mũno mahuti momũ na nĩ mekaga atĩ wacengiaga iron rĩ nĩ wanjagia gũtani white nĩ ũkamenya it is lacking iron nĩ karamoca nĩ kũrorwo wega ĩni tondũ ũcio nĩ waraiha kwĩrĩa ndoĩ ona ndigwĩciria ũyũ tu wa tene nĩ na mĩaka 5 ti mũkũrũ mũno 2018 mũkandamia wanjagia kũruta kĩrĩa after how long after 4 years 4-5 years rĩu ũcio nĩ hĩndĩ ĩraruta mbegũ kĩrĩa matunda mwaka wake yanjirie last year kwa tũtunda tũnini thaa icio ũngĩũrora wĩ hakuhĩ nĩ ũkuona ĩna matunda maingĩ biũ fact wĩ kũndũ nginya tũranyitĩte tũnĩ nĩgũire tũrĩ tũnini tũihũrĩte kainamana na tũthima of course tũgĩthimagwo na kiro tiga rĩu no ũrĩa thoko ĩrathiĩte thĩ rĩ no nĩ ĩgũkĩra tuũragaga na kĩrĩa one na mahiga na iga tũ mwega mũno huo na mĩtĩ ya matunda tarĩu nĩ nyonaga andũ marahanda apples andũ marahanda mĩcungwa onayo no kũrora no kũmĩrora o mũtĩ wĩna mabatara maguo o mũtĩ nĩ ũrenda indo icio cia gũtũma wa mbere no maka root system ya ũgakorwo ĩ njega wa kerĩ mathangũ makorwo me strong nĩgetha ĩkete ikũre na maĩ nĩguo mũratwĩra cida nĩguo mũthithinda Cyprus nĩ mũbaũ kana cida rĩ nĩguo cida nĩ ta variety nĩ nyingĩ no nĩ he mũtĩ twĩtaga red cida ũcio nĩ mũtarakwa nĩ kũrĩ Cyprus nĩ mũthithinda no grass ya cedars in fact ũcio no wĩtire white cedar tondũ ũrĩa ngĩ nĩ red cedar nĩ ũrĩ wekinyaga magego rĩrĩa twatuaga wĩtagwo atĩa nĩwamenya ũrĩa ndĩrauga mũtamaiyũ nĩ mwega mũno wa gwĩkinya magego na tuonũraga warĩ na nĩ kau kamũthithinda nĩ kega mũno gagũkinya magego no rĩu mũtĩ mwega wa magego nĩ ũcio mũtamaiyũ nĩ rĩu ti mĩingĩ tũgĩthiĩ cukuru nĩ twahome mũtĩ ũcio nĩ arũgaga mahau mũno tondũ twakiunaga ge kanini no nĩ gekũrema nĩ twakiuna cukuru ngima andũ magĩthiĩ cukuru ndĩkũmera na no gwega ũhoro wa macukuru macukuru rĩ ko o mwana no aheo nafasi ahande mũtĩ wake na maintain aurorage at least 4 years tarĩu niĩ kũrĩa ndathomagĩra rĩ kũrĩa Njorua
Njorua makene muno tondu primary twathoma ya Njorua primary. Okay. Yuko uri ni twahandite miti mundu mwana cukuru ng'ima. Wow. Nyone muone na ndirathi akurora na kwindi ndira ukora ni fe principal wage ukira kimitema yothe nake no magitema magiaka ki ningi nirakurite riu kuma tume primary ni makiria ma miaka 20 ni ma miaka 20 koguo ri nirajitie kugia ki marima na thi nirari machua. Okay. Kikira maire ri ni replacement kuria mati ni handwo ingi nigetha the environment riu thina ni ati nwatema na ndunahanda ungi ndunahanda. In fact ni kuma 2016 tagende handaga miti 100 o mwaka. Every year 100 trees. I plant at least not 100 at least ikinyiha muno ri ni handa miti 100 ni muno ni 100 na riu uhandaga ku public grounds kana gwaku kana ni kuhanda ni kaingi handa gwakwa. Okay. Tariu woko ni miti guti kundu takihanda wina fencing. Tariu fencing yako ni ukuirigana ungithi mugunda wakwa kuiriga uguo ri ni wina miti ta 500. Fence yo yenyewe? Fence yenyewe. Utukaritie othe kuu thiini. Thiini nakuo ri kwina makiria ma miti 100. Kuo fence ite no mwe. Aca uthi mix ugekira mithithinda ugathi hau wekira mukima ikathondeka ki ka pattern. Na ndikaga ati hatire miti ati tangikuranira. Aca the only challenge ni ndungihanda kamuti kanini hari miti minene nige kuhoma gatingikura no ngitura hau. Okay. Tondu nona nginya gwa guthi gati handu wa guthi. Okay. No at the same time no hande. Okay, uthi handite mix ite ikoka irugiriro wega irugiriro thaka muno. Okay. Itondo no undu wa mbere miti ri nginya stress ni thiraga. In fact, one advantage ya kuona miti ni stress. Ona waigwa wanoga gitown ri tuthi gicagi uikare wiki igiri. Ni utori tutire gicagi tuthi akadura forest. Arwana Nairobi gicagi tugigathie nderu tuthi aku tukaingira ukaigwa gwi kundu kuhoreru muno na tugacokiria Wangari wa Maathai ngatho tondu matiganiwe wouldn't have that joy tutingikorwo na nikio Karura Forest Saturday ungithire mundu mana mwithikiri wake mucii agathi kutwarira ku oku tuturaigwa kariera kau kega karuhugo kega itondo ni muthenyai we uraruta carbon miti na iraruta oxygen ukariera ku kaigwa na mwe kwina kundu kwina njui turatherera wega muno tumahiga kundu ngiikara na fragrance ya mahua we see the cost of living na juki ona ndungirikana cost of living eko thiini ririkana wakira haria gate ni ukarikana ai iyo arigo ni kiurugari ona gutengera taru andu amajugaga ri magitengera kuri ona amekaga training matrainagia kukona ni kundu kwega muno ini na usemanagia ginya na andu anane atongoria ginya aige muno in fact ni rikwe muthia ginya guthi kuria irima-ini Kilimambogo wakora andu ingi na niki ugithi kurikia Kilimambogo haya rugo he andu ya ka forest kega muno kirima ndikwamba acha ukwenda wikendi wikendi mawukire thina mundu andaga gukinya hau thinacara ri ndungikua Tegikua guti mundu uri wakwira ku ugathi ukahora guti mundu uri wakwira ku Kilimambogo acha okay ugathi uthite kahora no uthia na pace yako okoro raigwa ni ukunogoka ukaikara thi ukahuruka na ni kuri tunyamu twa guthi ukirugamaga he maga gukinya ni akinya nuthu ukaigwa no wanoga garuruka ukauga to nginya ni ugacoka waka the following day kana the following time ugathia hau ka keri eniguo ya mwisho ri uria batataka shoka ugathie thiete no kukuna no kuona hari mutitu mwega muno ni hari mutitu mwega muno no ni hari party nene ya ile kuhandwo na riu urite nego ni kuhandwo ni itemiri yao ni whose role should it be tondu ninge mundu ndangikiuma haha tari we John ugithie ku wanjie gukimihanda tugithi one tuge ni itemiri ya kila mundu yes no thirikari ri tondu he that department to that one wira ucio ri nyai guko forefront riu ngiuga ni wina miti ngiri urenda kuhanda
urondo andu moke andu meguka muno one meguka riu no the challenge ni ati ni maoka mahande no kai comment umenya ni gwika atia ni riu ni wira waku ni waira waku to kuhanda ni tumaki handa nayo ika atia maintain yes tari we wira waku ni guthomera ku maintain na kumirora miti na guceha na maundu mau to nengi one ceha ni guthoma either na through experience through experience na njuge njokerie ngatho my brother ucio ni wanjirie kuhanda miti tene tutahandite miti matunda asa entagwo atia etagwo Kamau haria Kamau ari geithika no hande miti mingi niguo ahandaga as a source of income yukahanda tumiti hau kwaura ugathi thubiri ukendia ugathi kinamba ukendia but no ni ndonire wira ucio ni uroka wega na ni hega tari ona ithuiri one thing tukihanda ri no wira tondu na miti makiria ndahatite miti 100,000 what nathari yo wona ri iyo nathari yo ina miti 100,000 ina miti 100,000 wow na riu so far ya nyendete ni kindu 5,000 koguo miti ria iha ni miti 95,000 hau etereire igurwo andu ni maguraga miti kana bado magura not kugura uguo muno yes na nginya muno tukihanda twari na riciria ria thirikari ri ni rauga ni kuhanda miti bilioni 15 no tuhote kuya share nini hari bilioni ici koguo thirikari ri ni aire yuka igure kwina kundu netukanite ni mitukanu ngirora hena etagwo mithithinda ni common muno kuo ni mingi yo ni ngirita 50 miti ria ngingi handagwo muno kuu ni mikima tondu mukima ni mwega nduthukagia mugunda nyonaga ni uhanda nginya gatagati ka mugunda existaga wega muno na irio koguo ni uhanda nginya kuria oko ina mugunda ta eka ta 5 ri no uthi uthondekete tu block twa eka imwe ukahagania nayo kuu na rugiri tondu thukagia ke mugunda ona mahuti maguo ri no matumiragwo ni inde kwina ng'aragu ni maheagwo mburi na ng'ombe naga tukimoya tukamarira kuria ng'ombe ikomaga kaigi no rutene icigo cia tene citiakiri ciari ngoroge koguo ni cikuheherwo rimwe utona tukioya mama tugaciarira iyo riu ni twina mingi tutigiata 20 kana 10 na kindu hena red cedar mitarakwa that is indigenous tree yes na twina mingi tugiata 10 uguo hena mitamayo it is very good particularly ya forest on ha compound ungihanda mitamayo iri 3 ni mega muno tunona ka shade kega muno kiruru kiega na ndiraihaga muno na iguru yo ni ikaraga ihinda inene gigagikura no ni mithaka muno na ni miega yakura koguo ni twina miti mingi ni turi nene ya kuhanda green bottle brush ino ya white yo nayo ni miega muno na rugiri tondu no anyitithania ni igatumana wega within no time kuone tuo twega twa kuiriga micii-ini no riu kuria mugunda-ini ri tikega kuiriga mugunda nako ni kega ka mucii ni kega ka hau mucii-ini no mugunda ri ni gaguthukia ni kathukagia irio ni ka spread handu hanene miri yako ni tamba ni thiaga muno ni gutampa na irio ni gutampa na irio riu murigiri-ini twa advise mundu ni ahande cypress kana mikima na gatene nginya mikigi ni yemeragia ta rugiri ini ni agaikara na ni kwari mukinduri ni ikaraga mukinduri no ya hando thu ni ambire guthie the muno ndirega kuona ni njikarite ingikuona mukinduri we de handagwo as a source of income muhande mbeu ni ikugurwo no bado ndiriroka timuti muru nduthiaga muno uguo naguo na ni uri shade nene no njega no naguo nduikaraga for long after sometimes ni after 10 years or so ni kaigi ukuona no wathira
though nĩ ũkĩmeraga naguo kaingĩ mbegũ ciaguo ciagwa rĩ nĩ gũ sprout on its own. Yeah. Ona ingĩtuona tũgĩkora tũthiamenya nĩ gakũraga nĩ gakũra tarĩ gakoroba hena uguo tegathi kamba honge igathi kũrĩ ndiramenya ũrĩa na ndĩka no variety ya cedars. Ya cedars kana pines ona ugathi kĩhonge gĩkĩ gĩthige nĩ kĩnene uguo igathi kĩaramĩte honge mũno hĩndĩ waitaga tũmahuti tũnini twa yellow. Tondũ rĩu mũtĩ ũrĩa wahanda nja rĩ those are consideration iria ũkũmĩka mũtĩ ũtaitaga kĩ ũtaitaga mathangũ maingĩ ũkĩndĩ ũrahanda he mũtĩ ona ũgĩikara hau wiki ta ng'ima ndũngĩgũithia gathangũ ona kamwe. Oh really? Na kũrĩ ũngĩ every time kwahuruta no guo taru ũcio tũĩ twanahata ona mũkirũri nĩ mũiti mahuti mũno twanahata mũno karĩa nona kaka Jesu arĩirwo gaka kau nĩ kega kau gatikora maũndũ maingĩ karĩa gagetwo olive rĩu olive nĩ mũtamaiyũ kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ kau nĩ kega Jesu nĩ amenyaga handũ hau ti hothe agathiĩ kũhoera hau tondũ karĩera kau rĩ kega biũ ũcio ndona ũcio handĩtwo rĩ ũcio ndũgũkũgia aca ũcio nĩ mwega ndũitaga mahuti na nĩ gathaka mũno very green gathaka na kerĩera rĩega tondũ tugire ũhoro wa mĩtĩ one thing nĩ issue ya carbon na nĩkĩo twoka climate change na kĩ tondũ wa mbere nĩ rĩera rĩkorwo rĩ fresh tu inyite tĩri nigetha during the like rain kũraura rĩ ikanyita kĩ runoff ya maria magĩthirĩ matingĩkua kĩndũ na nĩkĩo warata north eastern rĩ ko nĩ ũranda kũndũ ng'ombe irakuagwo nĩkĩ tondũ nginya tĩri nĩ mũhũthũ gũtirĩ maĩ maroka manyitanĩte gũtirĩ kĩndũ kĩra break no kũhandwo mĩtĩ ya kũnyitĩrĩra atĩ ona kwaura nĩ mũtĩ wĩho rĩ mbura yaringa yambaga kũringa mũtĩ ĩgaikũrũka kahora no rĩu hatarĩ ũpe nĩ ũkaga kuma igũrũ gũthiĩte thĩ iringĩte kũringa. Mũndũ kenda gũkũona hihi nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩũthũgwo wĩna mĩtĩ mĩingĩ mũno makĩria tondũ kaingĩ nyonaga ona mabengi magĩka kũ give back to society nĩ magũraga mĩtĩ mĩingĩ mũno magĩkũnyitũkia atĩa? No manyitũkie na thimũ tika no ndĩmĩuge ĩrĩa nĩ 0722 469 052. Okay. Kĩbũgũ mũgwanja igĩrĩ 22 inya ithathatũ kenda 469 yes kĩbũgũ ithano igĩrĩ 052 nĩguo na of course nĩ ũkĩmenya ũrĩa mũndũ egũkinyĩrwo nĩ mĩtĩ yake nĩ tũkũmenya ũrĩa egũkinyĩrwo na ũngĩenda nginya tũkũhandĩre. Okay, we do that tondũ nĩ tũkũhota kũmenya mũtĩ fulani rĩ spacing yayo ĩhana ũũ okorwo nĩ ĩka ĩmwe rĩ yendaga mĩtĩ igana ĩkwenda kĩ so nĩ tũkaga tweka assessment ya mũgũnda waku nĩgetha tũkona kũhana atĩa tuona ũrĩa kũhana tũkũ advise accordingly ũrenda mĩtĩ nĩ mĩbaũ tũkũhanda mĩthithinda kũhanda mĩkĩma nĩ tũkũ advise accordingly kũringana na mũgũnda waku ũrĩa ũhana na harĩa ũrĩ. Thank you mũno na kũrĩ twĩthanĩrie kũrĩa Laikipia County wacoka nĩ twakena mũno makĩria nĩ ũtaaramu na ũgĩ waku. Thank you na ndakena mũno nĩ ihinda rĩrĩ kũgaca ihinda rĩrĩ kũraura nĩ twagĩrĩire kũ take the opportunity ĩrĩa yaheo nĩ Mwathani tũhote kũhanda mĩtĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire na tũhote kũmĩbuatĩrĩra kuma hau. Na ũguo ndauga twĩna mĩtĩ mĩhĩrĩga mĩingĩ nĩ tũrĩ na mĩthithinda tũrĩ na olive nĩyo mĩtamaiyũ tũrĩ na mĩtarakwa mĩbondo mĩringa yothe mĩtĩ ĩkuo mĩingĩ mũndũ nĩ oke kana ahũre namba ĩyo ya thimũ auge harĩa arĩ nĩ tũgũka particularly twendaga gũthiĩ kũ access the place na thirikari nĩ tũkũmĩũria twĩna mĩtĩ mĩingĩ nĩ moke magũre masika advice tuonanie ũrĩa makũhanda na ũrĩa mekũ maintain.
niguo thank you muno no tugukorwo tugikinyia gaturumo kana twikira gaturumo ga tabarira itu ya muthenya wa muthiriri kana tukuhanda miti ni uramithurima kana ni uramirumirĩria uria kwagirire gutigirira ati ni yakimera nigetha tukorwo twikiri na miti na tucokererie mititu itu na ni wakiwa miti ni ikiri benefits nyingi muno makiria ngerie muhotani witu wa muthia cekeri ciake ciringi ni 3,500 na ni haria thini wa 137171 account ni gwikira kiugo kameme na gwikira ciringi 90 na kenda ugakorwo wina mieke kana ukongerera mweke waku wa gukorwo ukihotana ni 137171 account mkiugo ni kameme na ciringi ni 90 na kenda muhotani witu wa muthia wa ciringi 300 etagwo Martin Nyaga no kihotanire cekeri icio ciringi 300 Martin Nyaga niwe muhotani witu wa muthia na akakinukira na ciake ciringi 300 tutekera tukinyia gaturumo hau tugacokeria gatho we mwiroreri ni kunyitanira na ithwe kumeresha dia thina cara nginya rucio kwihanda thaa 4 na timu itu yothe regi tuteithagiriria uko twikimemerekia matogoriti ni director witu Jackson na mundu gwitwo Mushai na mundu gwitwo Zack na inyuothe Emily na mundu gwitwo Dorcas na mundu gwitwo Simon gatho cia mwanya muno makiria withucokagiria ngai gatho ni undu wa inywe na rothe matuharagiria gukorwo tugikinya haha andu a makeup doti na mundu gwitwo Jessa Masanteni sana na ni mwari wa ngethe ndikoragwo ndi wika ni ndithanagia na mundu muruna wako nyendete muno makiria witagwo Maina Kihumo na akithenya-ini riake ngagucokeria gatho tungiria giathi rucio rucini cihanda thinacara ngai yenda ni ugakorwo wi undu mwega no tutanakinyirio hau mwathani akuige wega akumenyerere no rorima gukumia turokanire muthenya wa rucio no mbere ndaya Kariuki na Wangari meri thutha wa itu nigetha moke makirekererie kodi ndukanyeganyore mutambo gia na muthenya mwega na murathime rorima gukumia tunene muthenya wa rucio.